ni thiete ginya katoroni na kuria kungihoyaga I'm tired mwaka utana kinya katagati ndirenda Ngai andathime na mundu serious no giko Ngai ndakundathima na mundu serious ni gwetha mwana ekirite uria ndendete tondu ekirite atia ekirite kio Nigeria aya na niguo wendete niguo ndendete ngikora matumbi meri macoretwo na rangi wa black nginya muthu ndire ndehaka pensi macoretwo atia tunyoka ngihurirwo thimu niwe akaikinjira nie ndi muthitange ati ndirero ye ndero ngoretwo ngikomana tai what Jesus Muthuri ucio riria rirwo ni ohuo miaka ohirwo ambire kuringika ohirwo 15 years what nina ringiaga hinya maguru what mwathani the mistake iria nginya ndekire na iritumatikana meki ati niria wi wendo-ini ukarehe mwanake gwaku ati tondu nia ati urenda kumutho ati kumurora ukamrehe gwaku wamurehete gwaku muikare ii gwakwa ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo SYMO karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti takun twana ko ni muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 kana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no na nyine ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uhego mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimiraga ofici ya Tayari ci kuria Thika building twitaga MCO Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwa icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI ku create video cio twina digital journalism digital marketing electric engineering kukureke gwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwe karibu sana na riu muthenya wa umuthi tukingire tafarine ya muthenya wa umuthi na ho ni nyendaga kuga maundu maria agenia kwa maragia kana guest ya kwa maragia mukamenyaga timurugamo wa SYMO na timurugamo wa platform ino karibuni sana ndakugeithia mwiroreri wakwa oro ringi ndi haha na ndina mutumia wa Njerera thini wa studio cicito nena rugano arenda guciana ithwe na ningwenda tugiikare hau nigetha tuthikiririe na ni rugano rwina urutani wiho ugufundithia undu uguo ikara hau na o ni nyendaga kuga maundu maria uguthi kuigwa kumana na mugeni wakwa gakimenyaga ti murugamo wakwa ukoragwo wi murugamo wa mugeni uyu wona guku so karibuni sana nigetha tugeithie atwire maritwa make tucoke tuthie na mbere karibu sana okay hamarito mako jitagwo Jane Wamboi Gitonga no ritwa ria Winigeto Princess Gitonga uguo ni winaga ni nyinaga okay gaciarirwo kuria Kiambogo tugaciarwo twi ciana 6 Kiambogo imwe na uriku wa Gibeberi okay
na ndi wa gatatu kwanyu guciarwo na twagiciarwo ku niko thomeire Kiambogo niko ndathomeire na mathina maingi ondi wa gatatu na ni undu woria mathina mari ko nginya kurimi barua ni ndiahotire gu continue muno na mathomo no ni ndathomire ngikinya nginya grade 8 class 8 class 8 na kwimenya wega ni ndemenyire ani ndagejeria wira wa house girl that was 2009 nigo ndajirie kwandikwo house girl na ngiandikwo kondo places nyingi ndajirie na North Kinangop ndandikirwo ni ndagitari anyandikite house girl niko nderereire tonda I was so young ona nginya ndiari na ID ID ndoka kuoya baadaye ngioka from there ngioka nginya Kayore ndarudite house girl Kayore Umoja from there ngithie Mathari Hospital niko ndarikiririe wira wa uria ndarutaga wa house girl ndaiguire somehow ni ndanoga no nyende kuma kwandikwo wira wa house girl na ngithie Mathare slums that was mwaka-ini wa 2014 niguo ndajirie gwikaria niguo ndajirie kumenya kuriha nyumba niguo ndajirie kumenya maundu maingi itoi na ngithie Mathare slums na ngianjia gwikara na cousin yakwa na hau niho ndonire muturire ni warituha somehow nginya ukatamani nari kabarire ndirari husband wikarania tondo tokwega uguo na no Ngai ni akindeithia after gwikaikara gwa cousin yakwa ngiona murata tuikaranirie nake nake akindiga agithie Mombatha akindigira nyumba iria aikaraga na gitanda na niho hau ndajirie muturire wa guthia Ikomba gwetha tukuo twa kwendia nigetha nyanjie gu survive ni ndajirie kwendia tukuo twa hawking ndathiaga Gikomba tene thaa 11 ndako ngite ngacagura tukuo ngathi ngiendagiria andu ngiona ni anga tukuo tutu tutirathie uria ndeciragia na mentality yakwa ni ndonire anga ni ngakinya handu ndikore ngikama waganu njagite gia kuria niguo ndonire the best thing ni kucenjia wira uria ngoretwo ngikaru wa kwendia tukuo twa ciana na ndi Mathare hare hetagwa mana ngianjiria kawira ga kwendia tuchipo ngianjia kuruga na handu mahiga faraini torugagira handu faraini na gathanduku higite hau ngianjiria kurugira andu chipo hau ngamenderia ndikarite hau tukiingatwo ngikora ndi handu hetagwo Amana Nigeria kana Nigeria no Kenya ni handu hetagwo Nigeria kure Mathare gutiri waganute kakagira handu hau ngikora andu yani ngiona ta ndi bururi ungi urwaingira handu gekora ona ta wi bururi ungi ngikora andu maraethesa cindano cia isi cia dawa cimethecaga cica ciranyuirwo hau bangire dio rifle ona andu matagwetigira ngithia handu kiona maundu maritu rimwe ni wakora kuri mundu uragirwo hau so the life was very tough ngigeria go survive I remember ndagiraga ngo cia kuruga chipo number 10 ya Huruma ngaigirira mutwe ngathi nginya Amana petrol station ya hare Isli niho ndarugagira na hau ugo thutha it happened 2015 niguo rwimbo rwakwa rwa mbere rumire na rumire na mathina maingi muno tondu ndathiaga recording utuku no muthenya ni ngahaso nigetha nyone mbeca cia kuriha nyumba na cia kuria na cia kuriha recording ni therikirire ni ndairwo mbeca thiete Nairobi ngicamana na andu makingeithia manjuragia njira nu ni ngithi kumera dioiri makituika friend na nita kumenya ati ni andu oru na makihe ndawa rutu pesa turi da savete twaguthi kuina tukiyo
ona nini kumarutira bengi au ye tukiyo ru twayo ri ndatigirwo ru ngirutite iratu Nairobi ngimoria atiriri ene mwanyonera andu tuma nao manjuragia atiri magwikirite nguo cihana atia ni ona ndina maindi kurora nginya nguo magwikirite cihana atia ndamera ndonona mundu muiru ndonona ungimukuhe riu magithie na mbeca ngimarutira mbeca bengi iria ndaigite cia kuina na riu ndramenya uria mago confuse after 5 minutes kwirwo ndore handu nderirwo ndore ndiamonire ringi niguo ndoria atiriri ugigathi kumarutira mbeca ri ndunamenya ni atia gwathianga ndiamenyire riu manjia kunyingiria box atia babanyu ni akoe murwaru mamu ni akoe murwaru so kiona andu aya ni angai moka na ugai hau ndawa ciao cikianjia kuruta wira na hau niho ndakararirie thami nderutire uhoro wigie gukararia thami ndukanakararie thami ingigakwira handu hau tiga kurugama handu hau tiga gwika uguo ndukanamikararie tondu after gukararia thami yakwa riu Ngai andiganirie andu acio makinjia mbeca na nini guthi kuruta bengi ngimanengera na ngimanengera thimu yakwa na hindi io ndakoretwo ndonio kuhingura bengi ni mundu akindwara isiri akinyoni uria bengi hinguragwo ngimanengera 20k ya ciari nyingi ihinda riu na thimu yakwa riu ndarutire iratu Nairobi ngianjia kuga mbu ngimerona ndire na tigiti ni ndaiyo makihe tigiti ngicoka nginya Mathare ni ndaiguire ndenyarara ni undu wa kuyo mbeca icio na ndiahoti ngiuga ndikuruga chipo ringi ongikorwo no nguwe ngukuma namba 10 nginya mana senti yani njoke ndunywo mbeca nie ngiuga mandikuruga chipo ringi ndarugagira andu acio makinjiraga ndimainire na acio manyuaga bangi magituika riu arata riu manjiraga tuinire rwimbo rumwe rwa Samirongo tuinire rwimbo rungi ni undehere chipo cia 50 riu ni ari haso yari nene niguo riria ndairwo ndatiga kuruga chipo ni ndoire gabuku na ngithie Simba Center ngira muiretu anjikirire rwimbo ruria ndarekondete rwako rwa mbere ndainaga ngoro yakwa ngimwira anjikirira ngekirwo nginya cover ya rwimbo riu ndathiaga gatonya kundu murango kubwa irafu-ini kundu bara ngithie ngimainagira Mathare ni gukona turafu tuingiru ndatonyaga kugo no gikonduranyua ngamainira magakena makanjira ndina thauti makanishangira wa 50 wa gibao makanyita makagwa kairitu gaka ni karerutaniria riu album yakwa ikirika 2015 kiuma na hau ngithama Mathare ria ndonire Mathare hihi ndakwahota kumira maundu mangi moru tondu andu makuona ni waina magwiciria wina mbeca na ni ndanacamania Mathare yo nginyitwo kara na hindi ndiakiri muini mundu akanjoera kahio akenda gufora gathimu na ni tondu oria ndari na mathina ngimwira nie ndirakunengera gathimu ugwika uguo ngoni urenda kunjuraga ona ninogire ni mathina maria ngoretwo ngigerera we koguo njuraga but before you kill me I'm born again na ni nyendete Ngai akinjira ndagukwa ni undu wa kamuri kamwizi gagatuma wende gukwa ngimwira riu gaka wa ndunyari niko ndirekondaga nako niko maundu mothe ngwika atia nona riu ndonete kaba gukua nona ni ndathamire ndaruta rwimbo 2015 ngithie ndandora maisaba na ngianjiriria he mundu wathamirie tondu hau ongika hokinye yani ongithie ngiraga andu mani support ndacamani na muthuri mwakinjira muiritu aga kwimenyera guku ni ukuma na murimu awaya maraguthekia guku magukuingiria box na niguo we ni uraingira box hindi yo okay daria most tondu naingiretio ni umwe ndaigiretio ni umwe but mokaga in the name of love mundu agoka muturini waku agaka kwira uria kwendete akwira nginya uria wina thauti njega na hindi ndari innocent riu ni ndaigiretio na ngaingira riu ri ndacamani na mundu wahanaga muraika akinjira ndaga kwimenyerera maguma na murimu guku na ni ngari great riu kire ndekire ndathi ndacamani nake ni adapt life iria anjirire na akinje maundu maria njiraga ni ndamuthikiririe
na ngithie riu agithamia kindwara ndandora maisamba ndathie riu kou niko ndanjirie hokinyia tucindi hindi ni twendaigio tene tucindi tukindeithia kuona ni ndirahota kuriha nyumba that 2018 2019 my sister agioka gwakwa ndamaisamba ngihacuraga ngimuoya akianjia guthomera cukuru yari hau maisamba ndio munini ni okay tinie munini ndoga sister ucio waku ni ule withutha wakwa tugonderauga ni ule withutha wakwa ngiona mathina ithu tutiahotete guthoma ta families no ngiona kwina roho wa limitation gwitu mucii gutire first born ndathomire ati akirikia second born na ni ndi third born ndiarikirie ngiguitheka ndugamena sister yakwa na hindi yo ndiri mbeca na aya ngi ni mahikite ru mundu ndathi kumuririra aranjira ni ngwika ati na ni ndi kihiko-ini na ndina ciana ciakwa so I had to sacrifice ni kiria ndirona na tucindi tuthomithie sister yakwa anigwa ekire form 4A standard 8 standard 8 ekire 2019 nigwa ekire akirikia ngira my mom ni ndikenda sister kwa thomire form 1 gwako tondu ni ngukwa ni stress tondu kuma sister kwa kagwako gutiri mundu endire kunjuria arabatara k ona besa aigato nini ndagarimikaga ndienda handita ndahana muciari ndethango tondu my sister ni athikeiri na agithoma na thaisi ngai ni amuteithietie akahota guthie kundu kuraihu na hau gekinya handu ngithama maisamba ngithie Gikomba ndathie Gikomba ngianjeria kawira niguo ngigatwara corona ikikorona ingira na ngikoni ndeka ka fundraising kandeithie kuina rwimbo ndainire kinyaneria gyakwa ngai mukinyaneria wa iroto cito kinyaneria gyakwa ni ndariragira ngai ahe marriage na ndonaga iretu arika riakwa magiko hikigarwo kari kinitekaga ndio ina miaka igana ndio ndina miaka 26 okay that hiyo ni miaka miaka ukorwo ukihika ni no ni angane ndahuragwo chenga ni wendo niki agaire tu aria very hard working merutanagiria kaingi macamanagia na mbonoko tondu ni ugucemania na imundu citige cia weka kiundu ni ndekirwo kiundu kwa SYMO anjire fengi tandaririo ria gwathire ndaririo ria gwathire no mwaki aginya akindacirie ruracio rokoro hanaga procine ma continue short nginya utaririe icio ciere njigue 2018 niguo ndaraceirio 2018 mweri wa kenda gwathire atia tombiririe 2018 re twacamanĩtie na Jama 2016 Jama tukioya na huruma thiĩtera ũkinyia mũini ũmwe Jama nĩ mũini bado aca ndarĩ mũini no nĩ ahanaga kind of pastor ni anyenda ndiamwendire tondu ngwiciria ni ndari na uria ndienda mundu mukuhi nda mundu muraiharaihu riu ucio ni wana uria ndari naguo that time riu ni nati wana tondu no kiria ngwiciria angigoka kunjingiria box riu anyingagiria box na njira ciothe atiraga ona mungigathi mutigane no ucio mwinake ni ngakwamukira githuri-ini ngakuhekia ndege ya kuririra ngakuhekia ndege ya kuririra kiona kamwana kio ni akiririria muno niguo ndakionire join relationship itu to the next level niguo tuikara nake kuma 2016 nginya 2017 2018 niguo riu athire gwitu niguo itari ya mbere ngimutwarira mam na makimuona challenges twatu guthi gwitu mwanake akauga ati ATM yake ni ora gacoka bengi-ini yakwa ngamurengera mbeca ni undu wa thoni nona ucio ni mukora ya ndekire na ikangenda mundu ngiameki tugithi na ciari rita ria keri the same thing ikihappen ati ATM yake ni ora mugithi gwa ciari yani akirehe aciari rukuona gwitu niko nona ni ga maheo go ahead ya kwiruru ukairura cio ATM ikiura ni na ni undu wa thoni ri na ni njirire family yako na mamu ni kurokwo ngitonya kiria-ini yakwa ngimunengera mbeca aciari ake magigiuka ona aciari ake matiari na mbeca uguo riu kugeria kuhumbika thoni ni ndacokaga muhuko nona rita ria gatatu riu ni uthoni ni ndamenyire ni njiitwo mbeca gwi Friday na tondu guguthie aya ako ire mbeca mukiro kothoni
ciarutagwo tonini na ndiamenyaga arutaga bengi ni ndaruta igana ria guthie fair ndathie riria acerire nyumba ndiamenyire ni anjire ATM na kianjia Kanitha alafu mwana kio nitathiururite tondu nitingi kumwira pini ya bengi we athire akioya ATM arutaga mbeca tonini na ndumuhete pin ndiamuhete pini na akuruta kwe oka acera gwakwa ri angaririo ni ndatwika mutana kuri weri akianjia kunitekera advantage ru ATM yakwa ngetha nyumba ri ithia mionire na akianjia kuruta mbeca na niamenyire pini akianjia kuruta mbeca tonini ni muthenya wa gwi Friday nigetha kurokio thoni ngimenya ndire mbeca wamenya atia ndathi bengi Kariobangi kuga ndĩrenda ku withdraw 10k makinjira bengi yakuturageria kuruta mbeca na ndĩra ina 5,000 citigarĩte kimurie ngikoretwo ngisave mbeca cia mbeca ciakwa ciiko akinjuria ndĩrĩ ATM yaku nĩrĩ gakũra ngimwĩra nĩ orire no itakio mundu atangikiruta mbeca ATM yakwa atari na pini rugo niguo ndaihũrĩirie ndari mukiu tondu ndiamenyaga atiriri ati ona ATM yakwa yurite ati mbeca no cirutwo na ndimenye nona hindi ndio yatimbe ati bengi mundu angithi kuri register na nengeranaga namba nigetha withdraw mbeca ni urona mbeca ni cirarutwo account-ini igagutumira ka message riu haha ati gutumirwo message riu ni ndaugire tondu ni yakiirwo na ndathi kuoya ngiri mbeca cirio ku kana no ko pinionire ku nyumba ona ndiandikite no ukeneo ATM he karatathi ikoragwo ikunjite onako ona ndangia konire tondu nie rutha icio na niga karatathi kau ona ndio ikuria gatuire by the way nona tondu pini yako ni ndamekirite hakiri-ini nona riu ndathima kana hihi no kwa gutaimire rimwe ukiruta akiona acerete gwakwa ndandora maili saba mathire amanjirie ndina mbeca ngiro no ngiri 3 ngimera kinengere ngakigura macukai maria maheaga atumia maheago hindi yo thoni ni hindi no ndina stress rucio ni uthoni wakwa ngihurira sister akwa ngimwira ndero bengi yakwa ndina mbeca na ndiramenya no koretwo akindute sister akwa ni akona ngoro nene ari kuheo mwana muthenya ucio ndamuhoereire thimu akijira na ni nyuma maternity ni mwana ndiraheo ngukurutira mbeca ku akigeria kunjira uri urandaciririe no unjite mbeca nikamwira aca mwana kio ndagi ya mbeca ciakwa nona ni mwanake mwihokeku ni mwanake mwega akijira ni ndikubishana nawe nureke ngutumire mbeca iria ndinacio akindumira 5,000 ni ngindathire gwitu mucina ndari so down na ndera ndoni ndakora mbeca ciakwa bengi ni njina ngithingira mami agita thuri aria marimo metagia mbeca akimenya ndenda muthikiririe muigetu uyu wakwa tondu ndirageria kumwira mwanake uria uramuraciria ni umuyite mbeca ndarete kini kimwira ngimutetera mwanake uyu muthenya uria okaga nake akiuga ciake ni njie mbeca ciake njie mbeca ciake muthenya uria okaga riu kana muthenya uria wothoni ona akiuga ciake nginya cia kuracia akiuga mbeca iria nacio ri ni 30 riu ni we arera ni riu arera na thimu no andu mamuhea cigikinya 40 andu makinjira mwanake ucio arageria gukuingiria box akuonithie we tu uire mbeca ni andu angi mathire bengi ya kumaiya mbeca riu oka na njira ya ona ni ndimuiye na ni mbeca nyingi akuiyete ajite kindu 100 Kohari uhoro wake ndari uhoro wa 2018 hindu ni ndahotete gusave azin urari uhoro wa 100 na wakora 3,000 na ndakora 3,000 na mwanake ngoretwo ndugamite nake murwaru kidney failure nderagwo ni murwaru kidney failure nginya rimwe ngamukombithia tugathie kwa gwetha nginya dawa cia miti ahone pamwe wagoka nginya Nairobi baba wagoka Nairobi so ni ndiengia mwiciriri mwanake ono anjike kindu takiriku tondu the mistake iria nginya ndekire na iritumatika na meki ati niria wi wendo-ini ukarehe mwanake gwaku ati tondu nia ati urenda kumutho ati kumurora ukamrehe gwaku wamurehete gwaku muikare gwakwa umuthome yani hi ari murwaru no nie ni ndarema guguthii gwake tondu I'm always busy no ngamwirite ati no tondu ni ndarema uka gwaku ri uka gwakwa nona agiuka gwakwa maili saba
hau ni ho take advantage nona na through in the name of love nona na itakumenya ni ruracirwo korwo hanaga cinema continue shortly gari cigiturika maguru rudahuragirwo thimu uri wakinya handu atumia aria mararuga iruga makakunegenia makurika uraturehera mundu hana atia ginya 6 ni kinyi na andu amatiri marakinya turethi kurugira thuri aitu thaa cigana dinasara cia hwaini tondu mwanake ko arauga atia hindi iyo mwanake riu menjera mwanake niwe supervisor wa ngari ni cigukaga cigana ndanetha ndo mangi muteithia atiri andu aria magokaga uthoni ri makuka na minsi hana ati no ureka maundu mothe alafu kiru uthoni ucio wahanaga like afro cinema continue shortly ngari imwe cigiturika maguru yani kwari na kiundu gitari gia kawaida na mwisho ni magoka ni mokire no andore mokire tondu mari ya hotu mari nginya irio hehu tondu atumia ona ni manokire magicoka makimatiga nyumba makiega kuiguana na andu agwitu tondu nginya mamenye akinyira handu amaka aigwa mwire tu ake ni muiye mbeca matiaheirwo hiki mauma gathainya mari kana gethainya nyumba akageria kunjira ndutonye kuumire tu please matuhio hiki ni tuguthondeka maundu baadaye ngamwira ni njirirwo haha ndingiaria ona riria unjirie no ile mbeca ni ndametire na ngimera please mwana kizo mutikamutengerie muno ona ke ne muiye mbeca fegi itakumenya mwana kio ni kuhuthira arahuthira ngai mwega agiteithia thuri aria mari nyumba matiamuheirio hiki na mamia heo mbeca augire ici ndakuria ndaiguithika thini wakwa mbeca ici ndingiciria anthia giciga until 2021 corona iokari ni ngithiro isabu njori atiriri mweko 2018 warashirio 2018 na 2019 tugitigana haya mutikuhikania tutiehikanirie mwatigana niki mwanake ri ni ndamwirire after dacoka ndatwiria no anjia mbeca ndona niwe mutino wa kugwira idea yaku yaonekana handu taringiathiria kihenania mutumia wakwa ni murwaru akirutira ngiri 20 githurai ngiri 30 sikirutwa ngarwai icio ingianga ciarutagwo huruma kuria akoragwo na mutinone wa kugwira we ni wakana ndwandutire mbeca no idea yaku nionekana handu no wekire atia ni warukire ndathie rwairi fegi kwi management kumwira ati mbeca ciakwa ni cirutirwo guku rwairi anjirie ni kuruta wira munene kwiteria mbeca kota ngithie Kenyatta hospital ni kufegi cito cia Equity ciko nene umataririga story Kenyatta hospital kana miene yo nona nikuo Equity agent aria nene makoragwo nona I don't know kana ni aria makianjiririe headquarter nona ikoragwo na hawo Kenyatta hospital na hedio ni ndandikite idea yake atakumenya na idea brother yakwa thie ndoreri haria turonire idea githurai 44 kana ni cikuhanana after guthie kuure kwiro kurorana ni manjirite ku ndigathie kurora ona ndona ID ndigathie ndi wike agent ya Equity ya githurai 44 wathi na mamwirire mwire tu yoke wika mutikamuhe maratathi tutangioka nake kumenya no amurutire mbeca tundiru nake nona ningi igwitheka ndekore uguo management kiari nake ngigwitheka roho anjira mbotengere githurai 44 ID no randikire mbothi urore guthikurora maita ria mbere ria keri ria gatatu ria kana ria gatano ngiona ni ID ni yahanana ruo rwa maithori rukianjiriria thiri yahanana na ya the has be to be dietikirie ningianjia kurira maithori ona ndageragia kugiritie andu matikoni ni ndirarira maithori makamoni takumenya maithori maranjina ngoro ndieciria ati wendo no utwike betrayal like this nona ngithi nginya ndadora he mundu andehire ngari agiciria ndirifia tondu ndirageria ndikarire no maithori ni maraitika na ni maithori maranjina na kutheinie ndathi niguo ndamwitire kimuria ndenda unjire ma ni wandutire mbeca kana ndwandutire agikana na agikana ngimwira no wakana ndwandutire mbeca ni ndugaga roho wa Ngai ni akwaragiria ngogathi na kugeka miujiza ngokaruta kiugekanga miracles ati akaruta ageka ndu etakwa atia deliverance anga makama ciora ki niguo we wari na mukora we ucio na ni guthiurura uthiururite ati akaruta ciora no gugutite ciora mwiri
riu niguo nderagwo ngimwira ndugaga roho ni akwaragiria riu ndirenda Ngai arie ria keri na mami akigeria kunjira tutigana mwanake ucio na hunjia kwa pefa makigeria makijira mwanake ni aguthiururite ngimukana ngira mahunjia kwa ndirenda Ngai arie ria keri na ndirenda huthire mundu ta njui nigetha njitikie ni kuri Ngai arie na muturire wakwa ongikorwo ndari purpose ya Ngai mwanake okore muturire-ini wakwa Ngai arehe saini na arie ria keri na ndakahuthire andu aria manjui na ngithire office ya reverend wakwa ngimwira ni reverend ni ndenda Ngai arie ria keri no ndagakuhuthire tondu we ni ui maundu maria ndiragerera na ndakahuthire mundu anjui niguo we Friday muthenya umwe ngithie kesa gikomba pefa nini ndanogete ni challenges iria ndagereire nginya cia mathina mako yo mbeca nini ndideciria ndeyurage thie ngoroferia nene Nairobi ndegwithie tungwe tondu ndiri ndamenya ni okay, I'm always hard working. Deci no hoya mundu andihere nyumba nona. I always try my best to work hard nona. Dathi keshe onie mu ex yake hurira. Oria riu. Oria agithi gwakwa nyumba. Akijira ukawona ni amakuya mbeca. Ngimuri no amanyita. Akijira akora nyau igire cina marangi different nyumba. Ngemoria terere nyau cigereire kuna nie ndihinguraga ndirisa ciagerera ku mane maroho mane matumuguka gukuya mbeca ngemorongo ne maroho ndigugiokai kireke hoe tondu kirikesa tondu ndire ndakingira kwaganga ndire illuminati ni mbeca ciakwa cirake disappear niki mbeca cia disappear ga nyumba aya sika disappear ndathi na ongo ndathi na 500 kora haria njigire ni cia ndire mbeca we tiga itheru ugo niguo gwathiaga for real gikinya handu kese ni ndarire ngaingira Ngai gikombe kia maitho nikirito njehereria Ngai if it is not your will for me to be with this man ali akere Ngai na ngirira muno kese I remember the kesa madonire kanyoni kaumete handu iguru gagithia kirugama handu gakindora ngionanga uyu ni Ngai arageria kunyonithia hamwe nani nona maundu mangikika na ni utukurigwa atire kanyoni kaumana nako nona no ni uria ndaririire Ngai muthenya ucio ngi next kwari na kesa yetaga Victory twathiaga handu thika twathie ku andu aria ni mandingiririe guthikesa no ya ningi ya Saturday ni ndathikesa ya Saturday yari ya mbere ndathie twi ngari ni mathia makiaragi maundu maria mangienda Ngai amekire ni ndikirire tondu maruo ruria ndiragerera ni runene no aya matiramenya niguo na riu ndakinya ku ni maheire chance ya kuinithia praise and worship ni moi am a good in praise and worship ndanegiro ni no kurira ndirarira ngimainithagia mareciria ni roho no maundu maria ndiragerera ni maritu ni marito pastor wa mbere akihunjia ikarathi wakerere akiukira akihunjia akianjia gutabiria andu na maundu maria aramatambiria ri amwe utugiuka ngari ni ni makwaragia maundu mariko haha ngiona hena Ngai niguo no riu ndariga gwatiriri muhunjia arahetuka gathie akatambiria andu na guku thutha na ni arahetuka haha ndaragutambiria ndani tambiria what is going on eno ndona gataingithi mbere yake ndimwire pastor kotaranyona wenyo na wetu aliana ni muturire ona ni wakwa ni nogirio ni maundu maya pastor akirikiria kinyita hake njira princess roho wa Ngai aranyonia ni ugereire ruo ruingi muno andu magakwarirerie tahana na magagutheka no roho wa Ngai aranjira ngwire ati funda ti ndirari nyoneku no funda ni nyoneki na hinda ria Ngai yakinyari you don't need to pray Ngai ni agakurehera mundu uria ufatarie muturini waku na nega kurehera mundu muthomu gukira abatarie ministry yaku to the next level hendo mahunja kiari ugo na ndamenya ni ndaceirio ni ndo ndaugabu ya Ngai ndamenya ni ndaceirio omunja ndamenya maundu maria ngeire na mwana kioyo nona na hendo ni akwira ati Ngai ndarenda wingire to that situation because it was not the right time kogo mwana kioyo ri ndari oke muturini wakwa twike muthuru wakwa na nigwa nyamaritie nigwa nyonetie ruo ni mangigwa akinjariria maundu acio kiuga princess ni oyo iguru ndirenda kumuhoera tondu hana ta ena gikaba kimukabite aratu ko move on akaremo ndirenda kumwika deliverance ni ndendete kia deliverance kuma helicopter oka TV ni tukionoreraga andu mahagure kanwa I have never believed on a honokete ni kuri deliverance no but ndetekirie nani rira muhunjo cio hoire gukiuma kindu kiaumire thini wakwa kirito ngigitahika
ngirigwo kana kiuma mwiri wakwa to niki kiaumire hehe kiundi kwaria uga tu just dikiumire kiundu kihana tari githakame kiahana tari kuiririra nona kiumire thiini wakwa ona ndakirorire ngiuga mwathani giki kiuma thiini wakwa ni uria kiari na magigi na kiumba ngigia confidence ya face X ndiahota kumutiga ndaingia mwirire ni tutigane na ndimuigate gwakwa agikinya na hau ni ndimuhoya tondu ikaraga gwaku riu ni okire atu gwakwa ni kwari ikaraga na ni ndageragia kumweria ehere nginya ngahurira mamu wa kumwira please ndwari na mwanake waku ndumwire acoke gwake akaremwo ngarema but the moment ndekiro deliverance na sadere afuateire ndainuka oka tondu ndamwirite ngai aria riake ndikabicana na ngai ngimwira ni ndiakorire ngai angikariria keri ndikabicana nake kumani no mothe ndendo hurira ciaria kumathi moye rurasi ruria maruteire nie tutire hamwe nawe mwanake ndetikagia aje ya mina njua hwezu kaniacha ngimuria kai wathi ururite tondu kurigana uria wina confidence na maundu maria unjikire ri nduri uretikie no ngutige kariki wanjikite riu ngianjia gwitikia uria nderagwo ni ahunjia mwanake ucio ni aguthiururutite tondu ari na confidence ingi ona anjikite maria njikite na akanyonithia ruo tirio ndarangurira nyumba ti kundihira nyumba ndarandihira na raikara gwakwa na ni aranguthira githuri-ini gwakwa mwanake uyu ndetikai until ndahurire mamitu mami akiuga mbu akiuga ngai amukiro goci ni mwana wakwa ndageririe gukwira mwanake ucio ti mundu mwega ukingararia ine ngimwira mami ndiakwirie ngai aria riake ndikabicana nake ngai ni araririe na ndrenda mwiharirie mucokie ruraci rwene ni mwanake ndakuhikia ariheaga kina ni ndimuheaga ahikia ri ni gukua ni depression nona mwana atwarite mbia cigana mbeca iria twarite cia kinyire 40k na iria aheirwo ni andu agicoka hari mbeca icio akiuga cutwo ngiri mbeca cigana ona cia kuriha irio iria ciarirwo kundu kuriku akinya ni agucokia ni gwerire mukuru wakwa mbeca iria ciatigarire ri ngiri 30 nake mami akimenya ici ndirite ici ona nditwarire baba uciga handu na niguo twagitiganire nie ni ndamenyire muthenya uyu ngwarokoreire mandi mwanake akaroka anjie kuni emotion kurira ki riu kiria ndekire ri ngikora ni athire na ngihariria njuga ni nguma thi ngakome kundu kwi murata wakwa Gikomba riria ndathire gukoma ku mwanake akindumira message nyingi ati ni arenda kwiyuraga akinjitaga mami na hindi ona ndaronaga ihinda ria kunjita nginya mami anyonagia githuri biu ino nginya kurimira relationship uria mundu oragio uko wanje ni anga ndahanaga ATM akuhuragira akienda kindu ahuragira akienda kindu but the moment ndera mwanake uyu tutigane mwanake uyu anjirie kunyandikira message ta 40 akinjira tukocu ni arenda kunywa dawa wa mande ni ndiainukire tondu ndamenya ni aguka anjie kurirarira hau uguo ati nigetha ndimuiguire tha ningi ni riu ri uguo ni akorirwo aria mbeca cia kunyingi muno mwathani wendo ni andeire mbeca nyingi ona njugaga ndakinyira handu ngiuga atiri ekenjuge ta thuri ciuragira kuingi na we nake kwina maundu wa experience aga weird ni da expense a lot tamariku kuyo mbeca nyumba sika disappear atari kuo ekuo o muthenya urioka alafu ngomete ni ndokira ngona ta ndona ghost yake imbere yakwa na mundu akomete haha ngiuga hapo tuku mwinake twinake ngimuria ndia kuona urugamite haria na we haha kariki kurathi na mbere alafu ngaigua ta ndi ngometa ta he kindu kirangomera kinoritu kiraruta yani mugambo fani ndararaga rimwe na bibilia ni gwitigira ona riria twatigana muthenya ucio ngidaroka ka nyumbere ndaikarire acokia kinjira ati onio in the spiritual realm kuri mundu ukire waiga matumbi meri macoretwo na rangi wa black ithiriria ndamutigire mande o acoka ngithie Gikomba athire akioya ka high pencil gakwa kicona matumbi na tunyoka ni kwi muthenya wa Tuesday ngiukira ngikora message andikite doni in the spiritual realm kuri andu matarenda tuko twi hamwe na mokire maiga matumbi meri nyumba na watu uko na period uko na ya mwisho
na matirenda ukona ciana okay ukagia mbegu ya ciana ni na tondu ndendete ciana ngirigo uyu anyandike ki message kihana atia ni ndokirie thaa 11 kurora kai nyumba turigana ndanjiri kurora rungu na kanyumba ni karumu kamwe okay tondu gutire karumu kangi ngigua guoya ngigura nginya kinyeu murango na ni thaa 11 ngimuri mama tumbe urauga wonirio kai meku itarakimona akinjara caria wega nginya ithanduku-ini ithi ni aramenya atigire amekira ithanduku no ni hakiri ciaku ciranjira atiriri mundu uyu no watigire wekira matumbi mari ithanduku-ini na wathi ni ukumakora ngikora matumbi meri macoretwo na rangi wa black nginya muthu ndire ndehaka pensi wacoretwo atia tunyoka Kita brother yakwa ndamugerire wira-ini haki ngimwira toka nigetha ndukanauge ici ni nie ndaragia ndi wika agioka ngimwira atiriri teka atiriri toya matumbi mari ai akijira ndu ino sister yakwa maya ni matumbi kai macoretwo ki ngimwira nduoe akijira ma ndingihutia matumbi ma nguku meri macoretwo tunyoka riu ni nengeire nginya guoya ngihurira pastor uria wandutire wanjikire deliverance ndamuhoire namba no hindi already nagwitikite deliverance kani atawekite deliverance na ngimuhoya namba tondu maundu mari aririe ri ndoi kana ni ndaraceirio na ndahoyaga mundu arie if ni ndendaga ngai ahuthire mundu toiga story kare ndageragira karugo nigetha njitikie mani kuri ngai nona na maundu maria njeririe riria anjikaga deliverance ndoi kana ni ndaraceirio ndoi kana ni he maundu ndageragira koguo ndungate no ya ngai ni ngai wa muoniri exactly maundu maria mothe ndageragira nona ngimuhurira thimu ngimwira ati riu ndungata ya ngai ri after kunjika deliverance ri ni nderire ex na tutigane no kwina matumbi ndero ndore nyumba na ndamakora macoretwo na rangi wa black akinjira atiriri mwanake ucio ni amenyerete shortcut iria huthagira gukuonithia kuri andu marenda mutigako mwi hamwe nigetha mucokerere macio matumbi ona riria wa mutigire mande niwe wekire maundu macio mothe nigetha kuonithia atiriri ni saitani ino ni ngoma ni andu matarenda tuko twi hamwe nie na nie kai ndetigirire ona matumbi mandira kinyita kio no cio ni ngugu ngihurira wa keri tefa gikomba akinjira reke ngwire mwanake ucio arahuthira triki ciothe tondu ni amenyete haria hihinyaga na yo kamwitikia ucio no uraigire matumbi mariku macio ngihurira wa gatatu ndiretikia akinjira reke hoye mutumia murata wako Reverend Julius wa mwiki akinjira ni ndahoya ndinona undu mwanake ucio no uraigire matumbi mariku macio nigetha kuonithia ni andu marenda mukorwo mutari hamwe nigetha mucokerere akinjira oya matumbi macio uge wa uko ciuria gukwirite ndukagia mwana warie kinyume nona nginyitana na brother akwa ndamoire na giciko ngimaigira biblia-ini ngithie ngimate handu nja magikua riu thina wanjiriria hau ndahuragirwo urona aici uria mekaga kidnapping magacoka kahurirwo na githauti kingi na thimu ngetie kuhurirwo na thauti ingi ati we tunakwambia urudishe mayai yetu kama si hivyo tutakuja tuchukue brother yako na brother ni karea kamwe ndangwire kwiri hindi no wayo akora matumbiri ni ukuhurira ex umwire ndingimwira akiriwo unyandikire message ino ndugo ndo namuhurira kumira ngai ni mani ndamakora okay ni ndarora ona ndiamwirire ni kwanjia kumaka ni kwanjia thaa 11 ya rucini ndagerire brother yakwa hake haria komaga kimure aikuruke riu ni ngeire hoho ino nyumba after kuhoya twanyitana na brother akwa na tworaga matumbi muthenya ucio ngi ni nderite mami akinjira ndumire mbeca thamethie nyume nyumba iyo ndakomaga nyumba iyo na guoya ndaigua ta kwina mundu ungi wi nyumba iyo na ndagutire nie ni ndewika ndaigua ka ndire comfortable ngithie gikomba mami akindihira nyumba yakwa ni njokagiria ngai ngatho ni undu wa mutumia ucio tondu ndiari mbeca hindio ni njietwo mbeca no mutumia ucio ni andehire nyumba ruma mwanyu agithamia akindwara gikomba na hindio niguo anga ndagereraga situation kau ngiamuko nginya ni andu a kanitha twathia nao riu makenjia kuona ta ndemuru ahunjia makenyamuka niguo ngai aheire kaundu ga gwiciria nduike ka fundraising nigetha hote go support ministry yaku mweri wa gatatu karona itaingirite na tucoke haria ri o hanini ri haha wambia kuhurirwo ni mathauti ri gwathia atia ni ri
nimwe ni ndahehukaga riu rendi githama na ndona murata tukurihanira nyumba nake gikomba ndipefa gikomba ri ngiuma ri ngihurirwo pia the same akijuria tiriri na githauti different ati uko wapi nataka uombe ngimuria wewe unaniambia niombe wewe ni nani wewe ni shetani gani ati ni mimi unaita shetani unajua nitakutumia ati ni akondomera mbia utuko na hindi mwire tule tuikaranagie nake ndakuretwoka na ni hindi ndauma kesha ona tondu igwa ni gicharge na kumuruma na kumwira kwani wewe ni nani kwani asikuogopi kama wewe ni witchcraft sikuogopi kwani wewe ni nani unaniambia niombe wewe ni nani wewe ni pastor wangu runi ndathi nyumba ngimaka akijana akondumira mbia utuko ndehumbikira hau na murenge ndaiguaga rocini ona ndie ndakuigua no nyumeja niguoya nona niguo handu hagikubio guo kamaka ngwire mundu ucio ni ahetroma njuru ningire ne ukuhurira ringi ni akuhurira akaja nirudishe mayai yao matumbi mara turagire na brother yako ungiamurire kwani ni mimi nilikuwa nimezieka hapo leo ningikinya handu ngiona ni ndaheo trauma njiganu ndaje nginya kurora arsas ngithi ngihingurira pastor ngingoro okaga pefa kuhoya ngimuonie message iria ndiratumiro njokie nginya matumbi mene ngimwira riu ni ndatigania na ex na after gutigana nake mani mo mathina maria mafuatiriire pastor ucio ririo ni message yake njira huyu mtu simchukulia simu tena na ndukari prime message oneriku arahuthira TTC ukwagithia thayu niguo ndwaikinya handu ngiona na nima after kweji charge na kwira mundu ria ndiramwitira ndacokire kuhurira ringi na ndacokire kundumira message ingi nyingi atumaga thimu-ini yakwa kinjira njoki matumbe ni ndakirire Ngai ahe start ya ingi ya muturire na andu makihuthika muturire-ini wakwa matumagirwo ukasema na mutumia kana ukasema na mundu akwira ni ndiuma uria ugereire no ndaiguithika usijiripishie Ngai ni aroka ukureheria Ngai gute niki andu aya maratumirwo guo guka nangi makanjira nderwo wihinge uthie handu thiku ithatu hoe ni ngakehinga gathie gikomba ithe Ngai ndarenda thie gikomba arenda thie handu haraihu na haria ngoretwo comfort zone nona ni ndehingire ngithie katoroni na ngihinga thiku ithatu deku tondu ni ndakinyita handu kiheo gya gwika hana ta kia rugama kia weini Ngai akinjira toria andu aria toria job aria mari na job wa Biblia mari irio kuwai heo cianyu mutwarire job nani ni nguigwa mahoya manyu na ni ngumuohera tondu ni mariti maundu maingi megie job nona ngithie kwi bishop wa Katoroni ngimutariria maundu maria njikite na maundu maria ngereire na ngimutwarira gicunji gia 10 ngimwe nderwo ngurehere gicunji gia 10 uguo niguo ndaiguithika ngoro-ini yakwa nawe uhoere after ahoera flow ya nyimbo ikianjia gucoka ya gutunga nyimbo ndacoka riu niguo ndeka ka fundraising kau gagukondeithia kuina rwimbo rwa kurenda-ini he rwimbo ndainire kinyaniria giakwa ngitigia mbeca iria ciatigire corona ino na ikiingira ithe Ngai na andeithagia njike ka fundraising ni getha nyone tubesa tonini tondu ndiari na mbeca yaingira ri nie ngihingiririo kundu ndathiete Murang'a ngicoka ukihinguka riu ndacoka gikomba nyumba hindi yo ina thire niguo iria twarihanagira na muiritu ona tutiahotire kuriha mundu ucio mwene nyumba gikomba anga gwiciria ni atu understand tondu ona twagereire maundu the same nona ni nderire muiritu uria twikana nake ni ndingihota guthie thaici gwika hawking ya rwimbo tondu andu makona ta ndirathi kumahe corona kimuri ndingigikara uguo na ndirenda kwandikwo tondu ni manenya ndandikitwo gwa kahinda karaihu ndauma Hasgal ngithi ngiandikwo mukawa kiki riu ngimwira tubesa turia ndiratigarire ri reke thi njige kawira handu ngithirwo isabu ngiga kawira ga serious na nduka na haria kanyumba kau kari ri ngikagaya ni maita meri nyumba yo ya face ya nyumba yo kana ruthiko rwa nyumba yo rwari ruthiko rwa mundu arigiceirie muhaka wa gwake mugunda nyumba yo ngira mwene uria wa ngomborithiti ni ndingihota kuriha nyumba maita meri na no ni tu ndirakoma ndi wika tunyumba turia tukogotwo mabati handu bara-ini kimwira gayaniri maita meri ngomage na kuo uguo na guku mbere ni wira na kio kioro yikuraihu no thiereire bucket tondu giakora guku
nona hale Roysambu hega slam ke hau thini Roysambu hale ka roundabout hega slam gako hau thini opposite hau shero-inĩ ĩyo petrol station ĩyo hega slam gako hau thini niho ndathire ngĩkombora tũnyũmba twakagwo bara-inĩ na no niĩ tu ndirakoma hau ndĩ wika mũthenya ũmwe henya ũciarĩrire ta mwana nginya ngĩhũrĩra mũndũ ũngĩ ngĩmwĩra rĩu gwakinya ha mũndũ ekaga atĩa na no Nairobi nĩ ya maũndũ maingĩ nĩ gũkara kwĩ mũndũ mũriganĩti nake no he maũndũ ekaga na ndĩ wike akĩigua nyau icio ciragamba kĩnje karĩ kĩ ciragamba ta mwana ciarĩraga ta mwana na ndĩ wika mwana tate rĩu auga nĩguo ciarĩraga rĩu mami cinjagithirie thayũ ndĩ wika ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra hoya tu tondu niona nĩ njagire hinya wa kuhoya akihoya agĩciguaga nĩ ndagĩkomire gwakinyire handũ indo cia nduka cikiongererwo hĩndĩ ya uhuru ngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na capital tondu ndiarĩ na capital nĩ ngĩitĩirwo maguta mĩtũngi 5 cia ya maguthima maritas no rĩrĩa indo ciongereirwo ngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ ndakuaga indo cia cirio na mũgongo kicina kiro nyingĩ nginya kũngira tondu rĩu ndeka tũmathabu twa mbeca iria ciratigara iria ndĩrendia ngona nĩ tũnini ndagĩraga rĩmwe gĩthurai rĩmwe mwĩki tũindo twa cirio twa kwendia rĩrĩa ndonire anga wĩra nĩ wakinya handũ na ndirĩ na capital ya kuongerera wĩra rĩ ngĩthiĩ ngĩanjĩrĩria kũruga kamũkawa rĩu kamũkawa ngĩũka the other side ya Roysambu haria bridge haria kianda biũ handũ andũ mendagia nguo ngĩthiĩ ngĩkomborithio handũ ngĩandĩka kairĩtu kangĩ ga Kanitha onake arĩ mwarimũ no hĩndĩ ya corona agĩkorwo ndarĩ na wĩra rĩu no wandeithagia kũruga tondũ ona niĩ ndarugaga kama Mkikuyu niko napika tu machakula ndio nginya kuruga irio no wanjirie kundeithia kurugaga irio ngimenya hau irio uria cirugaga wonona na nĩ ndakinyira handũ nyũmba ĩyo ningĩ ngiuga ngĩmethiria nduka nĩ yathira ngĩmetua ningĩ mũkawa rĩu nĩ ndathama the other side ndacoka nduka-inĩ ndamitwa mũkawa mbeca iria ndarĩha nyũmba ici nĩ nyingĩ ngiona mbeca iria ndĩrona nginya citiraigana kũrĩha nginya nyũmba naniĩ ngiona the best thing nĩ thiĩ njarie kanyũmba handũ thigarugagĩra andũ a mĩjengo niĩ ndambataga na thaburia ĩna mbiro mĩjengo Roysambu nyũmba icio cigĩakwo tondũ nĩ cirakirwo kĩhinda kĩu cigĩakwo nyũmba nyingĩ ndambataga na thaburia ũguo njaruo citiendaga gũtuona twĩna nguo cigĩka koroga ciugaga atĩ citiendaga kuona atumia mena thinda hĩndĩ ĩrĩa mareka koroga atĩ nĩ cirehaga maũndũ moru atĩ marinda nĩ morehaga etagwo atĩ rĩu nguga atĩa Jesu wakwa rĩu ndekĩraga kamũbu to rĩrĩa mareka koroga kathiĩ ngĩmendagĩria hĩndĩ ĩyo ndĩrambata nyũmba nginya ndĩrona terainaina nĩ ndĩraigua guoya nona no nĩ kũgeria the way to survive tondũ maica nĩ manditũhĩire nĩ gwakinyira handũ ngĩona ndaikara mũno ndĩ single na eke njuge mũndũ wothe ũroka mũtũrĩre-inĩ wakwa okaga na akanjĩra athikĩrĩria kaicũ karĩa ka mbere akandiganĩria in the process okathikĩrĩria ũrĩa ndaracĩirio akandiganĩria ndakinya handũ ngĩthiĩ kwĩ bishop ũrĩa wa Pefadha ici okinda ngĩmwĩra niĩ bishop nĩ hoete mũno nĩ thiĩte nginya Katoroni na kũrĩa kũngĩ ngĩhoyaga I'm tired mwaka ũtanakinya gatagatĩ nĩ ndĩrenda Ngai andathime na mũndũ serious no gĩko Ngai ndakũndathima na mũndũ serious nĩ ngwetha mwana nĩguo ndamwĩre rĩu tondũ ndakinya handũ ndakua ngoro na kĩhiko ndirona mũndũ serious nona na mĩaka no ĩrathiĩ na nĩ ndĩrerirĩria ona nĩ gũkorwo ndĩ na mũndũ nona ũrani encourage bishop nĩ andoririe ũguo agĩsmile no nĩ ahoire mwaka ũtanakinya gatagatĩ ũrĩa ndahoete rĩ Ngai akĩnjamanithania na mũndũ njĩtĩtwo handũ gũthiĩ Gatũndũ North gũtwara mũndũ rũracio ngĩrwo nyinithie na gũtiarĩ na microphone na ngĩmainithia kĩgoco kĩarĩ kĩega biũ kũinithia wĩ sawa kũinithia ndĩ sawa tũinithĩrie rũmwe tu na koroga kĩgoco kanĩ okay more worshiper tiga wale muna wako kendo helela thoshia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mũthemekĩkaga
niguo nyone wega wewe Ngai monene ma na wotire Ngai ongetawe. Sauti nyororo ya kutoa nyoka pangoni. Leo ngimainithia makajia kuga kairitu kaungicamani na mundu twachataga nake no tutitwacamani nake. Mwachataga nake ku social media? Okay. Ajigwite njikitwo ka interview handu akihoya namba. Okay. No ni njiraga no ende tucama ekirite uria ndendete. Tondu ekirite atia? Ekirite kio Nigeria. Aya. Na niguo wendete? Niguo ndendete. Haiti ni tere ndendaga. Ukiona ndio hizo sakaji mambo kajileta ndio haya. Mwana kegiri ule nore tuchataga nake ruhe WhatsApp nini ndia mwendaga no ndacamani nake ngiona mundu ekirite uria nyendete ngira Ngai hagatagate kaya maranjuria othe ni arimu atano he dige jichanganye unyo ndacamani noria ari destiny yako ari njigwe ngoro yakwa tu ya mwenda. Nima ni ndendire mwana kioria na muthenya uria wafuatireire ni tugicamania Sunday handu twetito birthday. Tukimatiga birthday tugithi tuikara handu ni ho mwana kianjiriria atiriri ni njiguite ga story gaku na ndirenda unjire ringi yani anjirie toria Boaz erire Ruth nona akinjira Dada, I want you to be my wife and the mother of my children. That was very touching, eh? Kimuria wina maniguo renda. You have listened to my story. Tondu ni ndienda kuhikio ni mundu ndimuhithe maundu maria ngereire nona akijira na ndirenda unjire maria ugereire tondu ndithikiririe but ndirenda kurehe gikeno muturire-ini waku na mutumia uria waguciarire akenerere au kenerere thaicie na hinya ndimugirie maithori sigo icio nĩ cia njĩke ndaigire cio icio mane cia njakire ngoro-inĩ yakwa niguo na ngĩita maitho ndirĩ nderwo kĩũndũ gĩthaka ũguo nĩ mũndũ nona na mwanake ũcio rĩrĩa njĩrire nĩ ready go face the challenge ngĩmwĩra it's okay I have accept you reke njue no twagĩrire tũmathĩna twa hapa na pare ndamwĩra nĩ ndamu accept koma nĩ anjia kwĩgocithia haha kumuonithia ng'ombe yake iria arĩithagia ng'ombe yake ya rina ihu igipasi kimuigwira tha koma nĩ anjia kurwa na relationship akiona hai kamundu ko ni mundu ngire kamundu gaka karokire muturire-ini wakwa ni tukigerera challenge no ndakuire ngoro ni ndamutwarire gwitu ni ona nui ni ndetigagira kwira mami ndina mundu tondu na muthenya uri nderire ni mami ni ndiramutwarira mundu ndamwirire kwi Thursday ngimwira Saturday ni turoka akinje waregete kunje no onire mundu niki ngimwira mami ni undu wa challenge iria ndageire cia mbereri ni ndiretigagira mami tondu mami ndingendogerere ruo taruria wagereire na nikio itangira kwirie tondu ndioi kana mundu uyu serious nani nona ni twathire na mami akirira muno akiuga mwiritu wakwa ndari ya njonora akoretwe mwiritu mwega niguo na akimira nie ni ndamwenda na makiheo go ahead thimu kana andu anyu na 2021 iyo noyo andu ao mathire 2022 riu ni ruracio nigetha tukinya handu nginya ru twikio hiki ni moika nginya hiki ni twikio hiki na let me tell you nie tutiumire tukomaneti naja na mwanake ucio mutari mureko hiki tutari tureko hiki okay not because that I was virgin na manini ni ndatwititwo nini ndagereire heart break nyingi ni ndaugite mundu uri ugoka muturire-ini wakwa ni thahikie kana atigane na ni rikwasa no serious I was that serious tondu ni ndacamanĩti na heartbreak nyingĩ in a relationship ni ndacamanĩti nacio ukona andu mahana ta marakwenda no mokite tondu ni marakuona you are very hard working you are very focused nona na mwanake ucio tugiko 2022 March ona no weraga andu twathie uhoro wĩgie clinic mwana wakwa ndiramenyokire Sunday
ni andwara undu-ini ucio wothe wa guthie kliniki ni andwara riu mweka ati ni mweka hiki ni mwagia mwana ni tweka hiki ni twagia mwana twagira tu challenge wira oetwo hindi ya uhuru magito makirwo gutiri na mbeca na hindi marutite mieri 5 na ni njeteire mbeca ici ndina expectation ngingira kihiko ati ndigucoka kuthinika ringi ni anjirite ni akunjigira wira magito makirwo gutiri mbeca agitoroga cukuru ari hagwo 10,000 kai na ni turariha nyumba na ndina nda ni hindi ya ina mieri 3 riu rimwe akaga nginya kurihwo kai mwathani akirira maithori akinjuria ni mandakurehe muturire-ini wakwa uthinike ma ndirakuhikirie uthinike ngimwira aca mwe ni ururagie kaniki ni naiguo ngereire maundu maingiri riu tutu ni tunyamu twa gutinda tugiguthumbura hakiri tiga kuthinika ngoro ni gwakinyire handu ngiona maundu ni matuika was na reke ngwire mbeca cia family yaku ticio mbeca ciaku tondu ni ma family yake amo ni mehotete fiyo niguo no ndangihotire guthi kumera mamuteithie ni ndena nda yakwa ndi mweri ya gatatu ngimwira allow me to do what a wife can do to support you ngianjia gwika hawking ndathinginagira andu hindi o ndina nda makanjigwira tha riu ni nyimbo uri hawking yake ya rwimbo ndi kindu kingi kathi ngimainagira ni ndarwaragira njomoko ngamba gukoma gacoka gathira fuini bypass tondu nino ni experience ya mbere gakoma ona mwene kirafu exit 11 ni aria ngora ngomete kuira fini ciake kanjuru nini kwani we ni mgonjwa ngamwira toko ni tondu ndina ndai nikio ndiraigwa maundu kiundu kiuru ni understand na I just want to thank mwene kirafu kia exit 11 ino ya haha kai muthuri ucio ngai aturia murathimite tondu kai ino kirafu kiudana amundu anathie tondu ni ndamurega kana ni ndarega maundu make agathia kamwira anyingate ngika hoki ngarugamio andu angi makahuthika magathi ningi makari na mwene kirafu makamwira mwiritu ucio tiga kumuingata ni aragerera maundu ni aragerera maundu marito tiga kumuingata na riria ndathire ngira mwene kirafu maundu maria ndiragerera akiuga ndikanagirio kuingira kirafu kiu nginya muthiro nigetho huke ndathia nginira andu turimbo twakwa ngamenderia tu dashboard riu ni ndagia mwana ndagia December ya 2023 2022 mamu wake ajia kurwara 2023 tugikuheria na gicagi kwao mamu wake ajia kurwara cancer riu athiaga haria twakomborete agokira rucini agathiaga kama agatiga he ng'ombe mahuti agacoka agathie cukuru agikoo ni athamirio cukuru kuria athia kari wa kuria arihagwo 10,000 agitoro riu Kamwangi primary na tuikarite ugo mamu agipasi mama thaini rwari mwega fiu ni mutumia ucio ndaringirira kihiko giakwa ona tiganitha ici challenge cikoretwo cinyingi ndaringirira I respect that woman so much past September niguo kwagire na ka argument no wikara kwao no riroraga mucii kwao I've told them to allow us to stay there tumarorere nyumba na ici mbeca cituri tuga save nigetha tuhote kwiyakira gwitu ni makinyira handu I think umwa kiuga athoni matingikara kwa mamu wao ngirigwo ni ndi muthoni na kina ngikihikite ku ngikimara mutikiandike mundu airitu nio mako hindi ciothe makirwa na ona marriage nyingi ungikaigwo ni iritu mako maria mbere kurwa na marriage cianake nona makiuga ni ndigiriha mundu ni undu atofakado ni undu atomarigo ni ndingeka uguo okay ndiramacambiriria no ru after then maga argument muthuri wakwa kero riu no rethia wikaria nyumba une ndageri ikomera matiga tu separate because tondu arendo athikare mutari nake how ni matiranyenda njikare ko niki kwisi no kinyara rorona they never expected me gukorwo ndi mucanu hanini menda mundu taringi hihi menda athie north magathie north endathie east mundu makuhota ku control and me I'm not like that I'm a very hard working girl ni ngiragia kwirutaniria nona ni gwakinye handu muthuri tukigia argument nake ru muthuri ona gatandira muhitithana na family yake okay
ithe already ndirageria kumira ugo ni Ngai urandeithie guthara muthuri uyu kihinda kiu ri gugikinya November ri ya 2024 ngirigano ni kuhoria gasi mami tu ni arwarire nake muthuri mami witu ero higo ciake stage 4 ni ngigia stress muthuri nake ni tukire na argument ni undu wa kwira gwathiaga kamai kwa mamu wa wakara nona ni ngikinya handu ngirigano ni gas kuhoria na twina mwana tugikoma na saida utiga gas iguru ngikoma angariria kurekeka kiundu kiu mundu nginya ndaigwa guthie kioro ndaigure thaa 11 na nuthu ngikora nyumba enungite thaburia ecurire riko ndathi kuhutia gasi ugo kuhoria ona ndengihoreka ndathirie gwetha kindu kina mai nigetha horie ngimwandikira message ngimwira usiporudi kwako kwina maundu ma kuhanika moru soka gwaku ukatha icu igure nyumba iranunga koro urari guku ni ungiramenyire ndirariganirwo ni kuhoria gasi uhorerie ni ungiramenyire ndina stress ni ungiramenyire hena maundu marathumbura tondu gwatuika weathi aikare kuria netikira agitekerire akiona ni rude muru de papa mu ni de mutumia ucio ni muru ni aratuma tuhitani na brother akwa na sister ciakwa ni okire ihenya angadetikagia oka no wahinguraga ndisa agikora nyumba ni kunungera nunga ni detire best couple onie ngimwira rude ndatuikare thi twarie tondu ni ndona ta he kindu kikumira gitari kiega ariria imuthuri acoke gwake tondu ni ndina stress nderiga kunjuria maundu makwa mamia hana atia de okaga karia kanywa agathie nona na ndo ni maregire tuikare kundu kuriku kuria niguo best couple amwiri mamu anyu ndakurerire no kigana ongikoro family ni aregire mutumia akwa ikare kundu kuria ri itikira rehe ng'ombe ri ongikoro ni uratumothi kwanyu mirehe ha broti ha ukomborete tondu ngitiga mutumia aku ugaikuruka kure kianda ithe Ngai ani prepare tondu he kindu kiuru kira happen after sokari athiaru agatigaga nyumba ni ahwatie tawa nigetha kuoneke kwina mundu akambata agoka riu kuria tukomborete tugagikoma wiki thatu cia hetuka ngihurirwo thimu niwe akaikinjira nie ndi muthitange ati ndirero hey ndero ngoretwo ngikoma na kahi what Jesus that was very painful kahi kao kahi nitaga kangimwita anko no amuthitanga wai alitago ni sowe na guka na family ru ya hana ta yanyitana family yothe ginya cousins yake nita family tondu raigwa kure kwina ritwa fulani na guku kwina ritwa fulani kure kwina ritwa riake kure kwina ritwa riake nita families ati akoretwo gikoma na kahi agisodomize kamwana na niki giatuma undu ucio uke we andu aya makoretwo na grudge wakaida karaifu ona ndathi muturira-ini wake ni ndakorie ni mamucukite na the same situation mamucukirie thaisi na ngigeria kwira muthuri ucio tuthambie itura riu no ndathikiririe ngimwira gikaigwa handu nginyororio ni wagia mwana na ihenya kundu ku wi mumene kundu ku andu ci matiretike nginya no ugie mwana tondu ndagia kana gako kuri andu maugire na ni mwagia kana na ihenya riu marenda kumanisha marenda kumanisha urauga wit romwe mama kagia marenda kumanisha tufagira maisha maitu niki ngimuria tiriri mbona hawa watu wananiambia ati nimepata mtoto haraka kwani walikuwa wanatarajia nikuwe tasa ama ni aje kama tatarajia kawe na mbegu ngiciarithia kani na kunona na ndamwira ugo nie ni angararirie na tondu nie wakiuga for better for us ndiretiga muthuri wakwa nona riu ni njikare nake riria horiria kinjira niero ati ni sodomized kama ndahetwo lift ni kirori kia nguite kuma Jomoko nginya bypass ngianjia kurira kai Najuria tiriri ni evidence iriku cia prove ati ni sodomizete mwana riu ri athita ngwero ni muthita ahurirwo thimu ni pastor ero na hindi na ni ndenda muke musamanio wi muthitangi ni ukoretwo gika 1 2 3 na hindi one tuhetwo nginya kanitha twaheirwo kanitha ndinada ngigeria kumera matigatuhe kanitha twaria nini kuheo kanitha azin muthuri wakwa twike muhunjia but ngiciria tondu andu aya ni marona ndi muini na kiheo giakwa ni kiariko na ico ni ya bishop wa kanitha ucio
na akĩnjĩta handũ akĩngũrĩra nginya kĩrinda kĩa wĩini mena mũtumia wake rwĩmbo rũrĩa nyinĩte na Charles King'ori one of the dress ndagũrĩirwo nĩ family yo bishop akibishop thiĩte event ya pastor ũngĩ bishop watũgwo bishop nginya rwĩmbo ndaine you done so much for me and I cannot tell it all. Hallelujah. Nalekelemo. Daina rwĩmbo rũu andũ nĩ makenire. Nĩguo. Na ningĩikara thĩ no ni ndonetio thĩinĩ wa event yo ngũgeithia mũndũ mũnene. Okay. Ndarotete ngĩgeithia mũndũ mũnene. Niĩ na ngĩthiĩ ngĩikara thĩ. Ndona ndinire rwĩmbo rwakwa. Bishop ũcio arugama akiuga mũirĩtu ũrĩa na you done so much for me mwetei nĩ ndenda kũmwarĩria. Na hau nĩho augire do you know you have a great voice. Na wĩ mũrathime thauti yaku nĩ ndathime. Ndĩrenda ngũhengere mbeca ici ndũkagũre mũtu. Ũgũre kĩrinda ũndirikanaga. Gwĩciria mona nĩ ndari kũgona iconanga nĩ bishop akibishop makiona rĩu haha ũyũ nĩ mũini na nĩ marenda ahunjia angĩ nĩ mahingũra makanitha nĩgetha mono tu nĩ mahingũra makanitha maingĩ na matambũrwo na ũrĩa mahingũrĩte makanitha maingĩ makiuga atĩ makĩanjia kwĩra mũthuri wakwa koretwo akomborete twanjie gwetha nyũmba ngĩma nĩkĩ marakwĩra wethe nyũmba kaĩ mena mũbango ũrĩkũ niĩ twacemania nao magatheka ni majitaga my daughters even today ask myself where are they. They used to call me my daughter. Hey, manyona, danego microphone. Ginya ne praise and worship makagira gĩtĩ-inĩ thiĩ ngamainithie. Nona? And I felt it good tondũ nĩ kĩheo kĩ thĩinĩ wakwa na nĩ ũndũ nyendete. No rĩrĩa twagereire thĩna magĩtwĩta mũcemanio nĩguo ngwenda kuga. Kana gathiĩ rita rĩa mbere na tondũ mathire na family yao yothe magĩtwo mũhunjia tu o mũhunjia watu kũrĩa mũthuri wa kwathoma kanitha mwana thimũ akĩonekana report cirauga mwana ti mũnyite makiuga matiretĩkia ũyũ nĩ mũnyite nĩ gwetho ndagĩtarĩ ũngĩ ndagĩtarĩ agĩthima mwana rĩa kerĩ mwana ũyũ ti mũnyite tweto meeting ĩyo rĩ gwĩciria magĩũka nĩgetha magĩtũcambithie kũrĩa ahunjia na nĩgetha tũkĩrũgamio kanitha mokire na karatathi kanini mwana agĩtwo na ndarĩ hau ũguo o magĩũka na family yao na no ithuĩ tũtarĩ na ngari na mũthuri ithuĩ twachapĩte mũgũnda nĩguo kũrĩte rĩu ithuĩ tũrarorwo ũguo tarĩ andũ mũthuri wakwa akĩrwo ehere rĩu niĩ ngĩikara harĩa mwana akĩanjia kũũrio ciũria mwana akiuga anyitagwo thaa ĩmwe na thaa inyanya harĩa ndamenyire mwana ũyũ nĩ innocent ndamenya nĩ atĩ arauga mwana nĩ innocent na mũthuri nĩ innocent nĩ harĩa augire nginya wiki mũthuri wakwa metĩtwo arimũ a CBC Kiambu atĩ mwana ũyũ nĩ anyitagwo thaa inyanya na themu ngirigwo karĩ kũmbũkaga even today I have that recording ndĩmĩsavĩte handũ ndirikanage ngemũria wĩna ma nginya wiki no wanyitagwo themu na thaa inyanya wĩna ma no wanyitagwo tondũ ndiendaga gũtetera mũthuri wakwa akiuga ndĩna ma hau niho ndamenyire the boy is innocent and my husband nĩ maũndũ erĩtwo nĩ maũndũ akũnjĩtwo auge no ndaramenya nĩ atĩ araria no mwana nĩ ararĩra akĩaria nona nĩ tondũ ona maũndũ marĩa mũramwĩra uge nĩ heavy nona cira nĩ wanjĩrĩirie nĩ twakĩrũgamio kanitha Ngai mwathani Ngai rĩu nĩ cira igoti-inĩ Ngai matukĩrũgamio kanitha maitwĩra kanono ikĩgongona o gĩothe gĩa kanitha ũcio nona matiendire gweterera cira ũtuo Ngai I remember there was a time my husband called them. Moke marute testify on behalf of my husband. Ahujia. Mauge ni mane twari na mũcemanio. Mahujia mwe ahorire mũthuri wake akĩmwĩra maũndũ macio ndũgatũingĩrie nĩ magĩcanoko mũno. Thĩina kũmũndinu na maũndũ macio nginya rĩrĩa ũkarĩkia. Ithuĩ ndũgatũingĩrĩria kanitha haha. Na hindi ona mũthuri wakwa ndarĩ atwo mũthuri arĩ mũhunjia I remember nginya kwĩ mũthenya ndirie ng'ombe nĩgetha support kanitha Ngai Jesus I even hawked bypass na ndĩ mũtumia mũhunjia ndĩrahawk bypass ona ndĩna thauti yana atĩa nĩgetha hote gũsupport my marriage na nigetha mũthuri arehe mũtu na ngarehe nyanya na gĩtũngũrũ nigetha hote gũ support my husband
musira wanjireria ni ndia mutiganeirie oi ndia muti pole sana ndia mutiganeirie because even me myself na jajoru me myself I know what is rejection. I know the pain of rejection. I stood with him. Ginya ndagika mwisho. Muthuri ngirugama nake eto igoti-ini ndi hau. Ekwatia ndi hau ginya ndagika mwisho. Muthuri wako aciragira nja wa bodi. Sira wathi ugo mwana riria evidence andu ni mathiraga tondu South level 5. Dika ni ndagitari marehire. Akiandika Indecent Act. So for now muthuri wako hetwo na Indecent Act. Indecent Act ni agucoka oho akuho tondu riu kuria ni magire evidence maita meri mwana thimu makiona riu ni maga maratathi kuria makwendaga mathire level 5 gatundu South ndio ni ate mekire makiandikirwo Indecent Act ori evidence erago evidence ni mwana na tondu ari mwalimu akirwo wita mwalimu fati ni go protect musiana na riure mahetia makunyita mwana ndononekana mo no makumuhuta hutia ndononekana namo where is the evidence mwana ni evidence ai mwana ni uga ni ahuta hutagio ugo ni evidence mwana ni evidence it was very painful. Ndahoro ne children officer ni majori ungenda muthuri wako hoki aja kana yathe ngimuria how can you ask me that nie tini ndaciarire mwana kioyo na mwana kio ni ndari ajika kiundu ta giki ona ndari ageria guturuma hari hatari ho ingiuga ate oho kioho ni ngiuga mwana kioso ngikone innocent ndafate ni kuoho ni kwa ndingienda oho no ngikone gusirira nja ngikone gusirira ingiuga asirire nja no igwo orio kiuria ndare mo ndari nginya gucokia atia ningimira muthuri ndari ajikondo muthuri nginya ndari aturuma hari hatari ho mungicoka munjurie kiuria ta giki ate ngumucokeria ate ndiri mamu one apasire ndari baba wao ni hope yake nona muthuri ucio riria rirwo ni oho miake ohirwo ambire kuringika ohirwo 15 years. What? Nina ngiaga hinya maguru. What? Mwathani. Oh, 15 years. Where? Oh, 15 years. And ilikuwa shock to my life. Tondu kiko gitu tutikarite. Oho ni kai after horu mathina mama kingiha na julia tirire andu ao brothers ciake na sisters ciake sti kuingira undu-ini ucio magerio ria mangitatua sai wamingiriria tondu tio makiohithirie brother yao nima koretwo makimusupport tondu niona kindu kiria manjitino marriage certificate nigetha meke appeal but kado na hiyo niona matinjira gondu ni tangiro ni muthuri wakwa ni matinjira gondu gwiciria ni thia kumona ni thiaga ona mweri one ndiratwara mwana wakwa kamuone ohetwo kabete na riu ri oho 50 haha agigoka kuoho 15 years ri hatingiagire na no rekiona ndige kuria ugo tondu hati akigire tondu ni hangi akigire na aikoro ni family reka uguo ri aria nyina ri matingiagitire agikorwo ya no family makiaririria undu ucio mamenye atiriri tajiti ni mendete no yari tracking etikire maikare thi maranirie yari kumutrack etikire maikaranie zero was the case ya mwana si mwana ni wa thirikari nona onoria njiarite thaisi mwana ni wa thirikari the moment wandikithia haria cigana ni wanjiriria ndungihota kubithudro ni mendaga kubithudro tondu baadaye ni macokire makiona undu ni wa kuigirira no already case ilikuwa imeanza nona
riu ethe-ini thaa ici riu nani ngithama itura riria tuikara na Muthuri ngithi Nyamathombe riu nyumaga ndeire ngithi wira hoki nyumaga hoyaga kaingi heagwo lift. Nyamathombe niko Nyamathombe ni gatondu no thi wahituka igegania kuniko ngomborete na kana gakwa riu nyuma ku ndeire tondu ku ni gicai-ini matingihota ku understand music. Riu hukaga music bado thiare mongo igua ku music riu niki urendia TCD niki wendagia dia ngimainagira ngathi ngamakona ni kunywa mangi maranywa ngamahoya chance ngamainira arafu amainira ngamainira ni ngona tuindo ndagurire twa dashboard twa kwendia twa ngari tuya fresh na ndamainira rimwe ni ndikoraga ona nda survive na withi tondu ni ukoraga wendia ka dashboard kamwe kana wendia ka ya fresh na kamwe riu aya makui uthire ukimainagira maigwa wina thauti rimwe mana njuri kai ngai uyu atagwikagira challenge there a lot there ukona mundu ngiarona tabi prostitute akona uri angikoma nawe akuhe mbeca ukageria kumira ni ndiikaga uguo ngeria go survive ni getha hote kurera kana gakwa no amo matingi ku understand ona mo niguo uraigua ugakora ginya kuri uhetwo ruthara wa guthi tondu no arega uria maruga magathi magagucirira harehe management wiga tondu gacoke kuingira kirafu tondu no arega uria marenda nona Luthia ngihoka ngimainagira taru rwimbo ruru rweru nyinite Charles King'ori. I thank Charles King'ori. Wetagwo atia YouTube niguo andu ma subscribe. Yeah, Princess Gitonga mwitikire tu subscribe thini ya YouTube ya Princess Gitonga. Rwimbo ruru rweru Charles King'ori yani support na Ngai arathime Muthuri ucio tondu ni aheire one free recording. No video dashutirwo ni andu bypass ongihokaga ona ni turi twacamani na mutungatiri gwitu Reverend Mwangi Zakayo ngari-ini yake ona hindi ndiaririkanaga ritwa reke ndamwirire tu Ngai uhana mutungatiri ngoinere angimwinira Ngai wa ruthoi wenako ithe tiwe waira ruthumwe hoko ilionete o itakinya mothia ogioka Ngai okemohe mwihoko akijuria rurenda atia ngimwira ni ndirenda uni support tondu ndiretha mbeca cia gushoot video ndatigitie 5,000 akijia wina manisi uretha no ragushutira ni Charles King'ori wina ma agesiria ndiramwenia akihura Charles King'ori akimwira atigitie thira wa mbeca cigana akindehera nguga mutungatiri ucio arathimo ne Ngai uhari ari tondu ndani supportire tondu ndemushirika wake ni ahunjia maingi muno twanacamania nao mundu akwira thii na wega ni ngukuhoera ithu tuturitio ni andu aria manyuaga irabu-ini tani niguo no nakuthia njirago njikaga umara so I don't care for what they are saying because as long as ndirareheirio metha igiro gikana gakwa na I take care of my daughter and I what they say niä rä u ndionaga tarä å ndå tondå nä ngereire maå ndå maingä må no ona thaa icio gå må thuri wakwa to ethä-inä kå rä mo marauga ona nä niä ndamå ingä rithirie na hä ndä ona sijaisimama kwa koti nika testify anything ndirä ndarå gama å nä ona må thenya wakwa gå thiä igoti-inä wa mbere ndarwarire kå rwara Ngai ndarwarire biå tondå ndirä ndathiä igoti-inä but ngoretwo ngä ka hawking no nä ndä rahoya Ngai andeithie nä ndäreciragia hihi ingiona andu mangi support no njige kawira na hote kwirugamia ta mutumia uria ungi na ta mwini na Ngai andeithie hote kwirugamia na njige kawira itaguthia nginagira andu bypass na kuria kungi na ndirahoya Ngai uria wanatumanira ihuru taru ko hindi ona ndacamanite na gathoni wa muco bara ngwira mutumia ucio riu ni hinda ungienda kuni support andu message no waheire kindu na ni ndahurirwo ihura rinene muno tondu woka TikTok nani ni andu message wahe mbeca no kiria waheire platform no gasori ukiaria waugire ni ukuni support no kioya namba yako ya thimu no kiuga ni ukinyira andu igana ona manyitirire but all in all
tutiriga gucamani nawe ringi na andu akona matienjoire thimu ringi ingikuhoya tu urugame nani na mundu wothe ungithikiriria ona ko thaa ici no nyone ndama mobile tondu ni nyona ni atuma ani anyitagirira iheo na ari angi ingimwira tu murugame nani ingihoya tu munyitirire tu ona ni hote kwirugamia ta muini nyume hoki no tikuga hoki ni njuru no ni riginya tuchari rimwe ndanathie kurira ginya kioro osama na mundu akwira ndure itinari uri yaku ndure ngunengere mbeca you see uko na mundu cio ni arrogant na pride arona mbeca ciake no ndarona gitio giaku wita mundu no na kuna watu wamebarikiwa by the way mundu akona no ekeni thina mbeca ciake kauni ni story yako kuma muthiri wako anyito nigereire maundu maingi meru ofio kinya kuingererwo ni family kuingererwo na family yake ndiguteithagia they don't do anything but ondikienda makendeithie ningienda mateithie mwana wao mejera nona tondu nindikina hinya niona kindu kire manditiri no marriage certificate ningienda tumandeithiri muthuri ucio wako mejera marriage certificate ni yake ni akonania kuri ugikapirwe na family tondu nindimenya ni ate guthia nambe no ni joy ni mashurika na mwana wao na Ngai amarathime ni kumusupport na gutu support ore makimusupport te ni mani supportete makimusupport niguo na ndigimakua oru ni ona hujia ya twahujia no ni ndimoheire ru kanitha yatiganire nawe fiu makanitha nderiga guturia ona nie maritaga my daughter matiriga kunjuria gwathiri atia niguo maundu makinyire atia ona matuhete kanitha niguo ona here bode modainire ndiamenyaga maria yufuagerere ginya riria ndirekerire irato ciake ale turahunjagia nao maratotiganeria mararia mbere gutwamba mutharabaini nio mari mbere gutwamba mutharabaini kanitha yo yaheirwo ndoangi yaheirwo mundu ungi ndigeigwa uruma kihe mundu ungi niguo tondu for sure nani ndaina ni matuheire responsibility dito na twaria nini kihiko-ini niguo kindu kire kindura ni kuona church there's many hypocrites ate majoinire na andu aria tondu ntaringi ni mari na hinya no ithu tutari na hinya twatiganirie uguo kiview sasa ni majitaga my daughters nona matirega kunjuria maundu makinyire ku ona ni manyonaga bara ni uhinga na matikukuria makuona bara matigejuria ya matigejuria no ne jone kuri Ngai wekaga niguo Ngai ure warutire Joshua nguo ya giconoko ningihoya ndute nguo ya giconoko ningienda nani muturire undikenere ta mundu niguo ningienda nani guceto ta muini niguo na njokeria ri othe mana tu support ginya hunjere tutathia no kanitha ria mana njaria makarugama nani pastor Hilary Wandasi pastor Jemo Wandasi akamwagi Kingdom's Daughters yatumia hunjie akamwagi aria mwana njaria moka mukaigwa ruo rwakwa mukarira nani mukahoera mukani encourage Ngai uria wona hitho-ini aturia murathimete tondu ndingihota kumuriha na inyuothe mwana ni support irafu-ini kuria twana Samanika ni petrol station ingiko tuindo twakwa mukanyitirira Ngai aturia murathimete na ari othe mangihutio ni ndeto no marugame na tondu ni ndirahoya Ngai andeithi mweri wa gatano ningekara uchinyonekana Ngai ni akundeithia nyume bypass na kuria ndanathie ndugamio nani Ngai amurathime Ngai uria twatumire raija ihuru ucio niwe Ngai uria ndirabatara right now reke ngwire hana agioka kwehererio kiriro kiria ariraga Ngai okire na sign ya kumurathima na mwana na Ngai ndari areka thocitu cingaurire na mitheko arauga thini wa Isaia 54 mstari wa 4 anasema ya kwamba ati
ndirakwihogorire gwa kahinda uthio gwa kahinda kanini uragerera ruo ta mutumia ohikite munini agatigwo ni muthuri wake andu magakwaririra andu magakumenenithiriria no baadaye Ngai aroka arakwambararia nini ndirahoya Ngai twandirikane. Amen. Ni nyendete wini na no nyende ona ndaiga ikiga kawira thina mbe na gutungatira Ngai through music. Na nie ni njoheire uri wothe wananjika uru kana kanjari ni ndimoheire. Nigetha Ngai egocithie nani na egocithie na wini wa ona hunjia cio nie ndimakuite. No ni ruo tunjiguaga pain ni kuona ati riria twamubataraire mutiari hau guka gutunyitirira na Ngai ateithie muthuri wakwa onake akamuhe freedom muthenya umwe. Amen. Ya ndikumutetera na ndiramutetera no injuga tu ona inyua thuri mamwimenyerera no mwana wa kahie hatikaine nayo thirikari manero ri undu wa Indecent Act tondu andu aingi mwana wa kahie ethina-ini ndio no kumutetera ndio no gutetera mwana wa kahie no nguga reke Ngai eke wendi wake. Amen. Na undu ri ari eke muturire-ini wako ngikonda ngiekire muthuri wakwe haha ni anjikire niguo nigetha hote kwirugamio nani no njugire uguo na ni thengi ni undu aria manahe lift ni ya lift kuma gatundu no thigaigwo nginya Njamuko kuma Njamuko nginya bypass andu ngimanahe lift no njika uguo tondu fare ni nenehaga but in future Ngai ni aukindirikana. Yeah. Amen. Wa pole sana kwa yale yote umepitia. Yeah. Ngai arokuririkana. Amen. Na he mathina mangiri kana maundu mangi makoragirira mundu ri gutiri mundu ungihota guguteithia tigo Ngai. No Ngai no yo ngiguteithia na gutumire andu akurugama nawe. Na undu uria ungenagia muno wa Ngai ni atiriri no ugerere kiundu ta kiu giothe ugerere maundu maingi maritu no tondu hihi Ngai ni kigeranio arakugereria ri ukore muthenya umwe wa mithenya ru kau ni karugano uraheana uge ni ndaheanaga ndaugaga tondu Ngai ni arathimaga. Amen. Na Ngai ni ari njira nyingi muno cia kurathima andu ake. Amen. Na tondu ni wihokete ri gutiri ndu wa bata ta kwihoka Ngai. Na nie njugaga kiria giheaga hope nona kiria kiheaga mwihoko wa rucio ni kumenya ati ni njui Ngai na ngakorwo ni ndimwihokete Ngai tondu wanacemania na mundu akiuga nie ndiona bata wa gutura ndikindireka mundu toi Ngai. No ithuĩ tũĩ Ngai kiria gituheaga mwihoko ni kumenyaga ati ni tũĩ Ngai na tukoga rucio rwitu ni rwega gukira umuthi. Amen. Uhoro wigie muthuri waku ri tondu Ngai ni utuaga cira na mana kihoto ri na maundu macio mothe magiikika ri Ngai ni oi na ni angiahotire kugiririria. Inyo na nyonaga ta Ngai amutwarire kuria muhithetu muthuri ucio ndanakora message yandikite akaigwa mundu counseling agika radio-ini akamwira ni ndona ta ingiwa nginya mukwa ndeite urage na tirita ria mbere ndanakora message ta icio nu njuga maundu mothe ri kurituha gweciria kindu giki ni very depression kina depression nene muno kindu kiria Ngai ni akaga atiriri tutikuga ndukumutetera ikumutetera na tutikuga ni ekiri uguo no ni undu uri ngiuga ni atiriri mama tondu yari ndungata ya Ngai iyo angikorwo andu aria mekiri uguo ni kumuigirira mamuigirire undu ucio ni thito kaumbuka Ngai ni akaumbura na angikorwo he kindu ona thini wa 10 commandments iria tuthomaga nevi hatiri riathani riugite ndukanaigirira mundu uri ungi kigenyo. Can you imagine uguo kuigirira mundu uri ungi kigenyo ni undu Ngai athuire na agakanania uguo angikorwo fiu ma tondu ringi andu acio no makinyirwo ni video ino na nie ndimoi na ndikuga muthuri ucio ndekiri uguo kana ni ekiri uguo no angikorwo mane muigirire muthuri ucio kigenyo muthuri ucio athie njera miaka 15 atige mutumia wake na mwana wake oye karia mekiri uguo ne aciari ni andu mena ciana ciao angikorwo fiu ni kigenyo muigirire mumenye mbere ya Ngai na mbere ya kindu giothe githini wa muhuro uyu wa riua ni mwahitirie muno na rihia riu ri akorwo mani kigenyo ri rihia riu no mukarihira na ndugathie mbirira-ini utacaite we ucaithanagia ndugathie mbirira-ini utacaite na njoke njuge atiriri Juthubu ri
Juthubu he hindi athire agikio korokoro aigirirwo Kigenyo ni mutumia wa muthamaki. Sure. Ndigwo? Tondu mutumia wa muthamaki ni arenda Juthubu nake Juthubu ndarenda kuhitiria Ngai. Sure. No Ngai niwe wamurutire thiini wa undu-ini ucio. Ahuthirie mundu bo wari kumba Ngai. Juthubu akiuma nauma Ngai akimutua munene. Amen. Uguo ri Ngai ndatiganagiria andu ake. Amen. Ona muthuri waku hindi ri ku tondu Ngai ni aramuona ri ngukwiraga Ngai ni ona kiundu kiu giothe gigikika. Yes. Na ni ari ni Ngai ari nginya no hoti wa kuraga andu acio mareka uguo ko ni kumuigirira. Sure. No ndamoragia. Areka undu ucio wikike no na Juthubu hindi ya mutumia ucio gwitwo Potifari. Ngai na ithi ndari no hoti wa kumuraga. Ari na hinya. No ndekiri uguo arekire Juthubu athie ku. Athie korokoro. Eke ndungata yakwa ya mbeconoke. No ngamiruta ku na ki? Na glory yake. Na glory ya Ngai. Akimuheithia giteo. Kinene muno na agituika ni prime minister. Agituika nginya president wako. Wa bururi ucio. Uguo ri Ngai ni arehaga kiundu ta kiu. Nigetha egocithie nawe. Sure. Na Ngai ni atwaraga mundu handu nigetha akurute. Ona taru thaici we uragerera maundu-ini macio uragerera ri ni njui maundu maria wirutite ni maingi muno. Etiguo nginya kumenya araka. Etiguo na mangi magaku bring close to God. Makani bring close to okay ko makwe kindu nyendete ni Ngai wakwa. Rimo ndana magara itakumenya no kana ni gucoka na kindu nyumba. Ngai agagutumanira etiguo. Ngai akandumanira rimwe ngakorwo nginyite muthia. I remember ni ndahurira bishop bio ngimukundu kamera Ngai uhoyaga atia nduhoere ni njagire kindu na Ngai agoka akaningira kiama. Etiguo Na ndira Ngai ucio wananjikira ri ona riu no agugwikira. Ndanagia depression kuhindi ngiagurukire kinda giki kia muthuri wakwa. Ndaturagwo ni mutu mwena umwe. Ndanyuaga dawa kwiyariria ta muruki. Ndathi toro maid ciakwa ciatenyeraga. Uri wakoma ukageria gukoma ukehinga kindu maitho oneka ni gukoma ndurona toro niguo meciria matenyerire anti ndonire ni nguguruka ndige kana gakoma na gutire mundu ungikurera mwana toria we ungirerera gutire ngira Ngai ndeithia gwitikira uguo gwathi ni gwathi niguo na Ngai ucio ni akoretwo mwihokeku tondu ni mandathia kwi ndagitari makanjira we no mea ni urari na pressure no mea depression irari njira ikuguthe no Ngai ni mwega na Ngai wakwa ni mwihokeku. Amen. Na ni ndiramenya ni akuhe utorania Ngai ni agutorania mundu wanjirire ati routing yako ni kaihura giconoko tondu ndirarigwo no ko ni support launching yaku ni ari ni a May 10 ndirarigwo no ko ni support no igwa kanitha iria ndathomaga ni aturugami kanitha igakorwo Kamwangi ngamikira Kamwangi Sanivari Hotel horo-ini ikorwo Kamwangi na kenjuge kanitha iria ndathire ona ndathire na ruo ndaugire ona kaba guthie gukurerwo mundu uyu ti mwega ona kaba uyu urerwo ti mwega nona na ngijoin JCM ni kuthiaga nguretwo githiga tondu nothi na ndathi kuma kihe opportunity ni nyiniragia kou ni ndugamaga na youth tondu through story kana maundu maria ngereire ndatukwariria young generation ni mathikagiriria no kona mundu ni auga ni wandeithia handu ona utakumuhe kindu nona na ningihoya in future hote gukinyira ngoro nyingi. Do you know even we were planning me and my husband guthi masukuru ni kuhunjagia ntondu andu ingi ciana nyingi ni cingirite maundu na lesbian QRBT na kiundu giki no kia mugutha Kai ni nginya Kai nikio ndakwira ni kuri test ya Ngai tondu Ngai no akorwo arehe undu ucio for preparation na ni tugukihoka Ngai angikorwo muthuri waku ndekitio undu ucio ri uhoro ria wi wa mane ati tondu nake ni njuyo nake ehari ari no ahoyaga Ngai Ngai no akamuriria na Ngai no akamurihiria na Ngai no akamuriha miaka iria wonaga miaka yaku ingikorwo ni yathie Ngai ni agutwara handu nigetha kugereria kigeranio ri Ngai ni akuriha miaka iyo na gutire kindu kiega ta hindi ria Ngai arakuriha tondu agutwaraga na speed yake ati nginya andu aria no ukore muthuri waku umite na kuu na ni Ngai uramutwarite kigeranio oka guku within a blink of an eye
Uigwa ndo mambia ko kai mundu arambia kuhoya ngoma ngai amuhe glory ingi na amuhe ritwa imagai uigwe nginya muhunjia munene muno thiini wa bururi uyu witu itiguo tukwihoka ngai nikanaga konoko okay kanaga konako nikagiatumire ndwari tondu makana kau keroragira gatuni turona kwi mutumia ungi arari na kesi na muthuri wake manikana gakwa kumwitaga baba na kwenda makana gakakara miss fatherhood atumia tondu amo maturity ndikoe hana ine kinya ndeigwa te kana gakwa kara mutumia ungi arerirwo arehe kana mbere ya kanitha kana gakwa baba getaga mundu baba kaigana atia thaici kena kindu miaka 3 na mieri 4 kwendeko ire kadori kenyumba hiwa mam baba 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 lemon ndikaiguagira tha ngai arokuririkana no tondu toko ka mbere ni njikuri ciana citakona maithe na no cikuraga ingihoya tu ngai andeithie ndikahe muturire mwega ngai ni agukuigua nawe umwihoke na wikare njira-ini ciake na ndugetukanie na ndukeitange ona wathie na kuu waigwa rume magikwira aikorwo he njira imwe ngituma riu murano na ngai na njira iyo ikoragwo ya riuriro no wone ta maica magira muno tondu mundu ni aragwetaga kuhe 5,000 kana 10,000 no thutha ucio nikige guciarwo undu-ini ucio undu ucio mbere-ini ya ngai uhana ati na nyingi umenye andu aingi ringi uragicemania nao ri no itiothe makioi ngai na tiothe mehokete ngai na ni kuri andu mekaga maundu macio mena agenda ciao uguo weikara tu kwa ngai na wihoke ngai na ngai ndagigutiganiria ona ungigerera mathina Ayubu ni agerete riu uguo uga waheana rugano rwa Ayubu ri mathina maria Ayubu agerire ni maigana ndigwiciria he mundu ungihota gwitiria maundu ta macio no mandiko matwiraga ati ngai arihire Ayubu kindu na kingi na gutuika Ayubu ari mutongu muno riu utongo ucio wothe ari naguo ngai akimuriha kindu na kingi ciana ciake iria ciakuire gutuikaga gutiri mundu wa uri wagia airitu athaka taria Ayubu aheirwo ni ngai ni uguo ri ikara tu kwi ngai no mwihoke na ni agugwika wega undu uria nguga ni atiriri erori itu please ndamuthaitha tu na undu wa tha cia ngai mwitikire tu to support mutumia uyu uria wothe ungihota uria kuigwa ngai agikuhotithia tondu ni aheana rugano rwake ona korwo ni uhoro wigie launch iyo yake uguo andu marauga ni agaconoka just musupport na support ni kumuhe mbeca ti undu ungi ndirauga just support her one mbeca ahote kwirugamia ahote kurera mwana wake na ngai nya guturathima na ni agutwika wega na oho ngwire ona guku kimenya no gucemania na andu a mithemba wimenyerere muno ndugagicemanie na andu nyingi mambie gukuithia magerio-ini na he kaundu ngwenda kuga haha he na ni ndanagweta ringi video-ini ni nyendaga kugo ni undu wa mundu tawe ni kuri mikore koragwo guku thiini wa social media na andu acio kire mekaga ri taru ni mahuragira andu aria moka guku thimu taru nae ni njwe ru tiga ndagweta ni mangia kuhurira makwire twatumwo ni SYMO na hena wira turenda gukuhe ati anga wa ku deliver mboco thukuru kana serious na wira ucio ri hena andu mara turahete no mundu ucio ni araremirwo no gwika atia makurie ni ukuhota uge ni ndihota akwire ni getha go connect wira-ini ucio ri hega thweri mahuthagira agakwirwo mutumire mbeca ta 20 komera ndi 20 na 10 ndire ukamutumira wamutumira ni mikora itunyaga andu mbeca uguo ni ndiri mundu ndumaga no na ningi gufatara ni gukuhurira thimu no anyita nguhurire ngwire ni SYMO na he handu ndona ungiteithika kana uhurirwo ni mwanake ucio wona guku mundu wothe wi guku studio no mundu wa kuma na kuu moguruki macio ti ma guku yo ni mikora no na inyu no mugakinyitwo muthenya wanyu wa kinya uguo ndugagitikire kuheneka thiini wa mitambo no heana namba yaku ya thimu na andu metikire go subscribe platform-ini ya mutumia uyu reke ndimwite mutumia itiguo mutumia kijana na ndona we mukeni muno kana kaune gatumangie gikeno itiguo ngai arokuririkana nikahekane kairitu ngai arokuririkana na kuhingurire njira ciaku so heana namba yaku ya thimu na maritwa maku na ni njwe ngai ni aguka Thank you eroreri ni undu ogwo mwathikiriria namba yakwa ya thimu ni 0715 01 9592 1501 9592 0715 01 9592 wathi YouTube Princess Gitonga TikTok Princess Gitonga official ni kindu giki kia nguthandiriga gwikira post nyingi Facebook nginya cia bisa but ndirahoya ngai andeithie kwiyenda
ndikemene tondu mani ndaremirwo gwikagira nginya mbica Facebook ndimwe njugagwo ngugatia ndekira ruo rwakwa hari guti not everybody will understand me but all in all let the will of God be done. Amen. Thank you. Asante sana. Ngai wa mwe murathime ni guthikiria rogano ru na mwike wega ni tumwendete muno. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihurire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihurire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbeno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyera tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na mbeo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucii handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313
0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana.